TV getwa Karo Kenyugo Mwaura. Andũ atatũ a famĩlĩ ĩmwe nĩ makuĩte thutha wa kũhĩra nyũmba ũndũ matangĩkũrĩkana na wangĩ 21 magatigwo matarĩ wĩikaro itũũra-inĩ rĩa Rwaka Kiamba. Ũũ nĩ thutha wa nyũmba ciao cia gũkombora kũhĩa mũtino-inĩ wa gatano kuoneka itũũra-inĩ rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Andũ atatũ arĩa nĩ mũthuri na mwana wao nĩ makuĩte thutha wa kũhĩra nyũmba-inĩ yao itũũra-inĩ rĩa Rwaka Kiamba na gũkinyĩria andũ 11 arĩa makuĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kumana na mĩtino ya mwaki gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rire gũkũ nĩ ya mũthuri na mũtumia na kana ka mĩaka 7. Mũthuri nĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Rwaka umĩte Rwaka nake mũtumia aumĩte Meru. Within a month tukoretwo tukihoria mĩaki 3. Koguo nĩ tũrĩ na thĩna ũcio wa mĩaki mũno, and we are calling upon the county government tondũ ũhoro wa mĩaki nĩ ũndũ devolved, nigetha governor na inspectorate team yao yothe ya Kiambu mamenye ũrĩa megũtũteithia ũhoro wa mwaki gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Kiamba constituency. Gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio mwaki-inĩ ũrĩa ũracinire nyũmba ici 17, kuona ngari cia kũhoria mwaki itinahota gũkinya harĩa mũtino ũyũ ũrarĩ kumana na gũtumana kwa njĩra. Mũingĩ ũrĩa ũreyumĩririe gũteithia naguo ũrahotwo nĩ nĩmbe cia mwaki ũcio na kũremwo nĩ kũũhoria. Gũtirĩ mũgũnda ũrĩgayagwo ũkarega kũrutwo bara at least ya 30. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo planning citiekirwo wega, rĩu ũkoraga ona gwena barabara ya 15, rĩu ũgakora ona ngari ya mwaki ndĩngĩhota kũingĩra. Tondũ kwĩna kũndũ kũngĩ mũrauga no twaramie barabara, no kwĩna kũndũ kwĩna mariga gũtangĩhota kwaramio bara tondũ mwena ũyũ wakĩtwo ngoroba nene na mwena ũyũ ngoroba nene. Ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhuanĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ na hathara nene kuonekana kumana na indo kũheana andũ gũte mĩoyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũtetia mũbango wa mwakĩre wa itũũra rĩrĩ na makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gũkinyũkia kũgirĩrĩria na kũhũrana na mĩtino. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mĩaki ĩno gĩtimenyekaga, atongoria gũkũ marenda kũgĩe na mĩtaratara mĩgacĩru ya kũhũrana na mogwati ta maya, kuona ngari cia mwaki itirahota gũkinya kũrĩa ũgwati waumĩra nĩ gũkundera gwa barabara. Nginya ũhoro wa bara moke matigĩrĩre bara iria cia kũingĩra matũũra-inĩ o kũingĩra matũũra nĩ ciararamio. Arĩa marahĩrĩirwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ahũranĩri a gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Kangundo ya Rũgongo mekiranĩire kĩrore ngirimiti ya ũtungata wa mũingĩ na gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩa ũkahotana nĩgakinyanĩria ciĩranĩro ciake. Gĩkarano kĩrĩa gĩtabanĩte itũũra-inĩ rĩa Kamutonga Kangundo, ahũranĩri 15 harĩ 18 arĩa maretha gĩturwa gĩkĩ nĩ mekinyĩte kũrĩa 12 mekĩrĩte kĩrore hau gũkũ acio angĩ atatũ makiuga maheo ihinda mathome na mataũkwo kĩrĩa kĩrĩ wĩiguano-inĩ ũyũ. Rĩrĩa ateti maretha kura nĩ mũtugo wao kũruta ciĩranĩro kĩondorita kũrĩ mũingĩ iria amwe ao matacokaga kũhingia wona mathurwo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mũingĩ wa wodi ya Kangundo ya Rũgongo nĩ woete ikinya rĩa kũgĩa na agreement na arĩa maretha gĩturwa kĩa MCA. MOU hii imekuja imefanya mzuri, sababu hawataenda huko kukula na kukunywa. Wakislegi kidogo sisi tunawatoa kwa ofisi sababu wamesoea mbaya. Marauga makoretwo matigĩtwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere na atĩ ngirimiti ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ũrĩa ũkuoya gĩturwa kĩa MCA gũkũ nĩ akaruta wĩra ũrĩa kũbatiĩ. Kuwajibika ni kusema ya kwamba yeye alipigiwa kura na sisi, yeye tumemtuma huko kwa county atutetee, make sure yale ambao imepangiwa kwa county yetu ya ward yetu imetufikia. Kwa hivyo MOU ni tuwe na kusikilizana kabla hajaingia kwa ofisi. Wodi-inĩ no kwĩyumĩrĩtie ahũranĩri 18 magĩetha gĩturwa kĩa MCA na harĩ aya 15 ao nĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ, 12 magĩkĩra ũiguano ũyũ kĩrore hau. Nakubaliana na mwenyeji wa Kangundo North ya kwamba tutawafanyia kazi kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Kwa hivyo naona ni jambo la muhimu na la maana. Nataka kuwe na wajibika kwao kwa hii maendeleo na ile imetutuma pale.
nitakuwa nimeweza kuwasaidia sababu niko na mapendo na maono. Gatiba ya bururi niyo ihete muingi hinya wa gukorwo makigiritania tabarĩra-inĩ iria iramahutia niguo gutigirira atongoria matireka maundu mao. Inaitwa public participation. Kwa hivyo MCA wetu tunamuuliza ule ambao atashinda ya kwamba atakuwa na njia na system process ambao atakuwa naye atusikilize, ndio akifika huko juu kwa county asiende kupitisha masheria ambao labda inaenda ambao hatupendi, si ndio? Ama aanze projects kwa ward yetu ambao sisi hatutaki, ama ameiweka mahali ambao hatuitaki. Kugia ngirimiti na atongoria aya ni undu uhete muingi wa guku Kangundo ya Rugongo mwihoko wa kwamukira utungata mwega kuri na hau kabere. Ngiribotera Inooro TV ritwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tunakushukuru ni kwa sababu ya Atongoria a kanjo ya athuri ya Njuri Ncheke na ahũranĩri itũra itiganĩte na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ makomithitie gĩko kĩa ũtukũ wa kiumia rĩrĩa mbũtũ ya ũgitĩri yonekanire na ayuthi arĩa mekaga kambeini ũtukũ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mahoya makũrathimithia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Abdi Guyo na Senator Fatma Dulo, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya Njuri Ncheke kaunti-inĩ ĩno Geoffrey Kĩnyua Bea orĩtie thirikari kuoera na ihenya ikinya rĩa kĩwatho ateti arĩa marathi mũgaro na mawatho ma komishoni ya ithurano na mĩhaka IBC. Oho nĩ makomithĩtie atongoria a Marsabit arĩa makoretwo makĩingĩrĩra ũteti wa Isiolo makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ matakũrora mĩthingi ya ukabira kana ndini. Tunataka Isiolo ya amani. Sisi kama Njuri Ncheke ni watu ya amani na tunapendana na jamii zote zile zinaishi Isiolo. Tumeishi na jamii zingine zote, hatujawahi kuona vurugu. Sisi kama wana Isiolo tunataka kuishi kwa salama, siasa bila vurugu, siasa ya kushikanisha watu. Sisi ni jamii moja, kura inakuja leo inaisha kesho, na ni lazima tufanye siasa ambaye itashikanisha jamii, sio siasa ambaye itagonganisha watu. Yangu ningeomba amani kwa kabila zote, Waturkana, Wameru, Waborona, Wasomali, tukae kama kitu moja. Isiolo ndio tuweze kuendelea na kazi zetu. Ikundi cia atumia na andũ ethĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ makeneire thirikari nĩ ũndũ wa ũteithio wa kĩgĩna kĩa Uwezo Fund kĩrĩa maugĩte kĩnyitĩte itemi kwarahũra biacara ciao. Akĩheana cheki cia ciringi milioni 9 kũrĩ ikundi 83, mũmbunge mũnene wa Wambũgũ augĩte mbeca ici irĩheanagwo kũrĩ ikundi itarĩhagwo na njoherera. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi cia andũ ethĩ na atumia mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambũgũ, nyĩmbo cia gĩkeno nĩcio kĩonereria gĩa gĩkeno kĩa amemba a ikundi ici. Ndiratindĩka kũrĩa gwa thirikari na mbeca cia Uwezo Fund irarekererio, na ũmũthĩ tũraneana milioni 9 kurikaria Kĩrĩnyaga gatagatĩ ikundi ngũrani na namba ikundi ciothe iraheo mbeca icio ni ikundi 82. Kũringana na arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, mathondekire ikundi makĩoya mbeca ici na kwanjĩrĩria biacara na muoroto wa kuonjorithia na gucoka kuri hatarĩ njoherera. Mabinda marĩa twatũrĩte tutamenyete ũhoro wacio twarĩ atumia methi mũno, no mabinda marĩa twokire tukimenya ũhoro wa mbeca cia Uwezo Fund nĩ ciatuĩkire cia gũtũteithia ongethi matũra-inĩ maitũ gũtirĩ mũtumia mũhinyĩrĩrĩku nĩ tondũ ithuothe nĩ twaigananire kũhĩtũkĩra mbeca ici cia Uwezo Fund. Nĩ mongereire atĩ mũbango ũyũ nĩ ũmagunĩte na njĩra nene harĩ kũrũgamia bamĩrĩ ciao makĩhũrana na ũkĩa mĩciĩ-inĩ ĩno, leo makĩũria mũbango ũgũtwarithio na mbere. Mĩciĩ itũ nĩ yagĩrire, athuri nĩ magĩrire na nĩ tũkũrĩtie mũno, na tarĩu ithuĩ tũraheo 150. Nĩ tũkoretwo twĩna ũigananu, gũtirĩ mũthĩni na gũtirĩ gĩtonga. Wambũgũ orĩtie ikundi ingĩ ciũkie mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari nene nĩguo gũthio na mbere na gwĩkũria mũbango-inĩ ũyũ. Na tondũ Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ tuonanĩtie twĩna wĩigĩrĩrĩki, andũ a maneo mbeca macokaga makarĩba, nĩ ndĩramenya kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkuongererwo na nĩ ngakongerwo kũrĩa thirikari kĩongererwo nĩguo at least mũingĩ wateithĩkaga na mbeca nyingĩ na mbeca ikũmabotithia gwĩka nginya mawĩra manene makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV,
kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto ũmũthĩ ĩramatha kura kaunti-inĩ cia Kitui na Machakos. Ruto ambĩrĩirie na matũra matiganĩte kũrĩa arathiĩ na mbere na kuha mũingĩ ũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene tũrorete. Mwandĩki witũ Gathoni wa Njohia mwena ũcio wa Kitui, reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Huko nyuma wanataka kuona maneno inaendelea namna gani? Sawa sawa. Chini. Ama mnasemaje watu watulia, tunaelewana? Na wewe mtu ya tarumbeta ungoje. Si ndio? Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani nyinyi watu watulia mlikuwa mmepanga twende mbinguni leo? Ama bado tuko area kidogo? Ama so wewe nani? Ngojea na tarumbeta. Wacha kutuharakisha, hatuendi mbinguni leo. Tumekubaliana ndugu zangu, huyu mtu wa gari asimamishe gari, awache kusumbua wananchi. This fellow, what is he doing? Tafadhali wewe mtu, wacha ujeuri. Ama ni aje? Sasa unazungusha gari mbele nyuma. Tunaelewana? Tuko pamoja watu watulia. Lakini leo hiyo kazi ingine yote, kuna mengine sitaweza kutaja kwa siku ya leo. Lakini leo tumekuja hapa kwenu kwa sababu mnajua tuko na kazi tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari tuko na kazi tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Kazi gani? Nyinyi mko na habari? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa mimi nauliza nyinyi tayari mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati amupangwingwi? Ati watu wa Kitui East mnasema, Kitui West mnasemaje? Na watu ya Tulia mnasemaje? Na Mutonguni mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Sasa wacha niwaambie maneno. Unajua hii Kenya iko na watu wachache wako na kiburi sana. Ati mnasikia ati kuna watu wengine wameenda huko Nairobi, wako wameketi kwa hoteli, sijui wamekunywa nini, ati wanataka kutupanga. Na ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Na nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto kũha aikia a kura mwena wa Kitui. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Yukana brought ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited area Masinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance orikina miri 3. Oho wigwatire brought thini wa Malindi Precious Gardens brought ya 50 by 100 kurio girima wake holiday home ona kana residentials. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatira mweke wa guthina gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718004455 kana ucere wa Fishiro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thimo yaku hiye *811*401#.
nigetha wigire na rwimbo rwitagwo o niguo ndinaga rutuke kirathimo hari mundu uria uri kuhuragira thimo. Ririkana Inooro TV ni mucii wa aini othe. Ngai akurathime. Riria muthira wokire generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Oregi ni twacokereria tugithi na mbere ni ati maafitha a borithi kaunti-ini ya Migori ni mambikite uthuthuria wa gwetha kihumo kia ndogo ya guita maithori iria ikoretwo ikihuthirwo ni nyanake guthararia micemanio ya uteti mwena ucio. Kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ya Migori Makwanjala augite kuma mweri wa 11 mwaka muhituku nyanake icio ni irikitie guthararia micemanio itatu itiganite ya uteti. Jega wa Wambui ena ripoti ino. Ni tariki 17 mweri wa Mugwanja mwaka uyu mucemanio-ini uria ubangitwo ni Achilo Ayako kwendia kioneki giake kuri aikari akihitahitana giturwa kia gavana kaunti ya Migori na kiama kia ODM. No thutha wa mucemanio ucio kwambiriria nyanake iria irathie na mbere na gwethanwo nao ni maobitha borithi igekinyia mucemanio-ini ucio na wikia ndogo ya kuruta maithori undu uyu ugithararia mucemanio ucio. CID is following up that case. Na ile namba ya simu yake tuliko nayo na anafunga but atakamatwa because walikuwa wawili. Ule alikuwa na motorbike ilikuwa haina number plate, ndio walitoroka nayo. Kuringana na komanda wa borithi kaunti ya Migori ni marikitie kwambika uthuthuria wa gwethana na nyanake icio oro undu umwe na kihumo kia ndogo iyo ya guita maithori amu yonekagwo moko-ini ma maabitha borithi. CIO wafuate tujue source of this tear gas inatoka wapi, because that's government property, it's a fire, so it's mbaya sana mtu kupatikana na explosives ambaye ni za government explosives, because hizi tear gas ni za polisi vile zinaonekana zile zilikuwa za zamani. Mucemanio ucio niguo wa gatatu gutharario na ndogo ya guita maithori mwena ucio kuma mweri wa 11 mwaka muhituku. Hiyo kesi ilikuwa ya Gagana, ilifuatwa na watu wa DCI, na wakati wameidentify hiyo kijana nasikia complainant alikuja akasema hataki ashikwe kwa sababu ya siasa, so ndio ilifanya hiyo kijana ule alitupa that time hakushikwa. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Komishoni ya ithurano na mihaka IBC niranĩire gugatwarithia mihang'o ya ithurano na mihaka na njĩra ya waragania na gutigirira Akenya ni magĩa na mweke wa kumenya maundu maria mothe marahanĩka ukihĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Na thutha wa komishoni ĩno gwĩkĩranĩra ngirimiti na nyũmba cia mohoro ĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka umemerekia-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Ni mucemanio uria urehete hamwe maabitha komishoni ya IBC na arugamiriri a honge itiganite ciandĩkia mohoro kuria mekiranĩire ngirimiti ya ũnyitanĩri wa memerekia hĩndĩ ya ithurano cia mweri wa kanana.
Hamwe na maundu maria mari ngirimiti-ini ino ni commission ya IEBC gutigirira nyumba cia mohoro ni ciamukira ndumiriri ciĩgiĩ gĩthurano na ũhũthũ na niguo makahota gukinyaniria kĩbarũa kĩao gĩa kũmenyithia mũingĩ ũrĩa ithurano iratwarithio na mbere. Credible, free, fair and peaceful elections demand diversity and plurality of views and alternatives for the realization of informed choices. The Commission will communicate to the media to make available all decisions of the commissions in relation to the electoral process. We'll also provide information on the system used by constituency and county tallying centers for data entry, collation, transmission, and printing of results, including rights to access. Commission ino no yũrĩtio gũtigĩrĩra andĩki a mohoro marĩ na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra wao na njĩra ya gũtigĩrĩra ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie hĩndĩ ona thutha wa ithurano. As we stand here today, we know that some of our members have already fallen victim of politicians merely because those politicians or their supporters didn't like what those journalists wrote or published. We will expect that this time around, given that now we've had this partnership with IBC, our journalists will be protected. They'll be allowed to get the results as and when they have been announced by the IBC officers at that particular point. Ona kũrĩ ũguo andĩki a mohoro nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ndeto iria maramemerekia nĩ ihetũkĩtio nĩ commission ya IEBC matekwenderera mwahũro wothe wa ũteti kũgirĩrĩria ngahĩha iria ingiumana na maũndũ maya. Do not put rumors, speculation over your country. Whatever you write, it's actually going to determine whether Kenyans remain peaceful or not after the 9th of August. So why don't we just write the truth? The truth also sells. It can make you profit. So do not put profit over country. Do not put profit over peace in this country. Nyũmba imwe cia mohoro irĩ na mũbango wa kũiga ceceni ciao cia gũtarĩra kura. Commission ya IEBC ikiuga nĩ harĩ bata inyitane na kũiga ceceni ĩmwe ĩrĩa ĩrĩmemerekagia maumĩrĩra maya nĩguo othe makorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. But immediately elections are over, counting begins. By midnight, we project as the media, like it has happened in other countries, we will be able to actually deal with the anxiety that breeds violence. As we do that, the Commission remains to positive criticism, and we will not in any way infringe on the role of the media as a watchdog of the people. Let's work together. We are committed. We have nothing to hide. As a Commission, we are very, very transparent. Commission ino ĩtĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe ya mohoro ĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩrio gũkanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa oro gĩothe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. By the Commission. Onjoria kaunti-inĩ ya Meru makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya Rũgongo nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkũra na njĩra nene kũrũmĩrĩra kũrĩkio gwa thoko ya makutano. Waki wa thoko ĩno wambĩrĩirie mĩaka 2 mĩhĩtũku wĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Meru ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ na ĩrĩgĩrĩirwo gũkua onjoria makĩria ma 1,000. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Akihingũra thoko ĩno ya makutano, gavana wa Meru Kĩraitũ Mũrũngi augĩte kũrĩka gwa thoko ĩno nĩ gũkũrehe ũthiũ mwerũ wa wonjoria kaunti-inĩ ya Meru gwata matũũra-inĩ marĩa mamĩrigicĩirie, kuona wendia na ũgũri ũrĩhanĩkaga mũthenya na ũtukũ hatarĩ mũhĩnga o wothe. Hapa nimekuja kulipa deni yenu. Ndĩkũthura gavana ũrĩo nĩndathurirwe na ndaja kũriũngĩra thoko ya makutano, na sasa soko mimeiona kaberio no ero indarire ngũkũ na indagwĩrirwe mũno na thoko tũgwaka. Thoko ĩno yakĩtwo ĩrĩ ya ngoroba na ĩrĩgĩrĩirwo gũkua onjoria 1,000. Ũtongoria wa kaunti ĩno ũkiuga nĩ kũimbaimbia kĩondo kĩa ũtonga wa kaunti ĩno kũhetũkĩra igoti rĩrĩa rĩrĩrogotagwo. Rateithia ntongorokia 1,000 directly kana indirectly na nyarigongela spaces cia parking for revenue to about another 50 or 100. Kwa hivyo gavana iko na impact kubwa katika mji wetu wa Meru
na ibondo toku ito kwenda mujiwe to yukura. Cities grow because of markets. Markets feed us. Markets create business. Market ndio uhai wetu katika towns. Onjoria na aikari ni matugiire ikinya riri na kuga kwa ihinda iraya makoretwo magithinika ni kwaga kundu gwa kwenderia indo ciao makiria hindi ya mbura kuona mihango thoko-ini ino ni irarituhaga. Bonete aria tumete aria turendeire into vyetu rukone na roingweretwo ikwetherwa gavana wetu Omero aombe kantu aega aria komba kwitira ngugi na ngweretwe atoba mogutana ibo ngweretwe kaere kinya security ya thoko ikona nevongine bui ndo vyetu vitiwa na tukaweka sima kwa huyo mtu akona anaweza fanya kazi hata usiku na mchana. Hii soko vile imeundwa hata kama ni mlemavu akona haki ya kupanda hapo kwa sababu kuna stairs ya miguu ya kupanda mtu akona nguvu na mtu wa kupanda na wheelchair. Hivyo hiyo hata mlemavu anaweza fanya biashara hapo ndani. Kaunti ya Meru ikoragwo na futhi wa irio iria ciendagio kaunti-ini ingĩ ta Nairobi na Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV, Gitu Wangari Maria wa Muigana. Ekwerwo atandatu aria magwetanitio na ikuũ cia airĩtu mũgwanja itura ria Mawanga kaunti-ini ya Naikuru ni maikinyĩtio igoti-ini na kũringana na mũcirithania Yvonne Katambi mekũhingĩrwo thikũ ingĩ 14 nĩguo thuthuria ũkorwo warĩka. Kũringana na mwena wa athitangani maugĩte ũthuthuria wa thimũ cia Evans Mishori, Julius Otieno, Josephat Simiu, Dennis Mbolo, Isaac Nyanjui na Makoha Wanjala oro ndũmwe na GPS cia nduthi iria mahũthagĩra cionanĩtwo ekwĩrwo acio mari kuria njuragano icio ciekĩkĩire. Find that the application has merit. The suspects will be held in custody for a further 14 days and they will be held at the police stations stated above. Mentioned on the 2nd of August before the duty court.